Aikari a Ngong na matura maria marigicĩirie kaunti-inĩ ya Kajiado rĩu nĩ mekũhũmũka thabarĩ ndaya na iria maratumaga gũthiĩ kwamũkĩra motungata ma kwĩyandĩkithia kuoya birth certificate. Nĩ thutha wa thirikari kũrugũria wabici ya wĩyandĩkithia wa andũ taũni-inĩ ya Ngong gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kajiado ya rũgongo. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria wabici ĩno, mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa wĩyandĩkithia wa andũ Julius Bitok augĩte wabici ĩno nĩ ĩgũteithĩrĩria mũingĩ kwĩyandĩkithia na ũhũthũ. The registration is such that 85% of the births are able to be captured. So we still have a gap of 15%. On the dates we are doing badly in Kajiado, we are registering only 30%. So with this office here now, we believe that we'll move those statistics to 100%. Ũrũria wa wabici ĩno nĩ wamũkĩrĩtwo na gĩkeno nĩ aikari aya na arĩa maugĩte nĩ mahũmũrwo mũrigo ũrarĩ mũritũ kuona marohaga thabarĩ nginyagia taũni ya Kajiado gũthiĩ kwamũkĩra motungata maya. Na nĩ twakena kwanza mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ tũrĩũkaga haha hakuhĩ, niĩ njokaga magũrũ nginya haha Ngong nyumĩte apa Matasi kana Kahara. Koguo nĩ twakena mũno nĩ ũndũ wa wabici ĩno, na wabici ĩno Ngai aromĩrathima na andũ arĩa megũkorwo me thĩinĩ wa wabici maũndũ mie wananchi na njĩra yagĩrĩire. Tũhũthĩrio mũrigo mũnene mũno wa andũ arĩa matekwĩhota tondũ rĩu marĩũkaga na magũrũ, ona mũndũ angiuma ng'atarũga-inĩ egũka na magũrũ noe birth certificate kana death certificate. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ Onesmus Gogoyo nĩ atũgĩrĩtie thirikari nĩ ũndũ wa kũrehe motungata maya matũũra-inĩ hakuhĩ na mũingĩ. Nyamũ ici ikoretwo ikĩgĩrwo Kajiado, ũkahũthĩra ciringi 2,000 na ũgũthiĩ maita ta merĩ kana matatũ, na kwanjia ũmũthĩ birth certificate cirĩgĩragwo haha Ngong. Koguo mũikari wa Rongai, Kiserian, Matathia, Ngong, andũ acio othe marĩoyaga birth certificate kuma obici ĩno ya Ngong. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi.